Spring. Nitaanza na Kikuyu. Bado nitasema na Kiswahili. Sawa. Na kwa ihinda iraya aini ni makoretwo magithinika muno ni undu wa marihi maria monaga kuma nyimbo ciao ciendio handu hothe mitambo-ini, na ni turi na ngatho tondu bunge ni yoete ikinya ria kwenda gutetera muini one revenue njega gukira ria aronaga, na tucokie ngatho kuri muheshimiwa Gladys Wanga uria uratwarire bill ya kuga marihi ma muini matuike negotiated again. Thirikari etekere kuigwatha accept content ya muini kuma hari igoti retagwo withholding tax, tondu ni tumaga mbeca icio igwe muno tondu muini tariu kwina jangeno na pandemic muini ndari handu arahota guthie kuona onake ni gukorwo muini akoragwo agitwira ng'ombe akamitwira akamigurira kiria giothe arenda nginya cumbi kiria giothe kirendekana. Industry no itu mathabu mekitwo makoneka ni irehaga bilioni 4 no ngirora meha hari no hana nginya milioni tiga bilioni, na ni tuwe wega tondu ni gacoka bunge rucio ni tukuhoya abunge itu mukanyita bill yo mume support nigetha aini matuike akugunika. Mwitikire muthenya wa rucio gugekira kirore na gwitikira muno makiria gukahitukia mwitikaniirie bill iyo iratuhutia nigetha miturire itu ona toka koina kirori-ini tutigokage turi ahunyuku tugokaga tururite nigetha kiria tuonaga kia uini gigatukinyira. Reke bill iyo ihituke inyuothe muka mumire ku oria tumiraga ta thuraku mumire ta thuraku mutuvutire bill iyo ituike watho nigetha tuteithike ta artist tutige kuhoya gatondu twaga mbeca ini hau ni twatuika andu a kuhoya.